Vijana we! Thabarĩ ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mũthenya wa Kiumia ũrongoreirie kũhunjia ndũmĩrĩri ya mũng'ethanĩro ya kũinũkia thirikari ya Jubilee gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa 8. Sisi ODM ni nyumba yetu. Hiyo ni nyumba. Alafu tuko na boma ambayo inaitwa CORD. Tumepanua boma sasa, tumeleta NASA. Tumeingiza hata Amani, na tumeingiza hata KANU. Sawa? Kwa hiyo tutawaambia, lakini ile kitu tunafia Kenya wote wanaona tunahama. Kama ni mbaya, ni mbaya. Kama ni mzuri sababu inafia ni mzuri, ni mzuri. Mũcemanio ũyũ no uma kĩharo kĩega kĩa Raila gũtengũra thirikari. Mti uteleza. Sasa siku ya ile nyani inaitwa Jubilee imefika. Hata wafanye nini? Gideon aingie NASA, awache urafiki ya Uhuru. Sawa? NASA. Tumewapatia nafasi miaka 4, hakuna ambacho kimefanyika. Tumesema sasa your time is. Abunge arĩa mauma na Odinga megũteithagĩrĩria gũkindĩra ndũmĩrĩri ya andũ meyandĩkithia ta aikia kura kwa ũingĩ nĩguo gĩkabũ kĩa mũng'ethanĩro gĩgakorwo kĩambĩmba-inĩ mũthĩ wa gĩthurano. Mũrunawe Kalonzo Musyoka ekwambĩkĩte kambĩ ya mũng'ethanĩro mwena wa Gĩthii, ndũmĩrĩri ĩrĩa andũ meyumĩrie na meyandĩkithia ta aikia kura. Ndũmĩrĩri ĩkoretwo ĩgĩkũnywo o mũthenya na kayũ kanene o rĩrĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ ta aikia kura yatigia thikũ 10 tu. Na nia yetu ni kupigana na umaskini na ufukara na kuhakikisha haki kwa kila mtu. Mambo haya hayatawezekana ikiwa nyinyi wenyewe hamtachukua kura. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.